Mũrigo wa thogora wa irio cia mahiũ na cia ngũkũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩremerera arĩmi na nginyagia angĩ magakinya handũ magatiganĩria ũrĩmi ũcio. Cooperative itũ ina arĩmi 700 arĩa marĩithagia ngũkũ cia kienyeji, ngũkũ cia matumbĩ na ngũrwe na kĩ. Na thĩinĩ wa andũ acio 700 tũrekĩte data tukona 20% nĩ hingĩte biũ. Ikaimĩra kĩharo makahinga. Na arĩa mahotete ku maintain harĩa mararĩ okorwo mũndũ arĩithagia ngũkũ 1000 no we nayo nĩ andũ kĩndũ 40%. Aya angĩ nĩ ku reduce. Mĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, President Uhuru Kenyatta nĩ yarutire mwerekera kũrĩ Ministry ya ũrĩmi na ya kĩgĩna kũgathĩka mĩtaratara ya kuona mathogora ma irio cia mahiũ nĩ macoka thĩ. Direct the Cabinet Secretary for Agriculture jointly with the National Treasury to issue within 7 days a framework that will facilitate the reduction of the cost of animal and chicken feeds. Gũkĩrĩ ũguo, Ministry ya kĩgĩna nĩ yeheretie magoti ma kũrĩha indo cia gũthondeka irio cia mahiũ kũrĩa thĩ 18 gũkũ bũrũri-inĩ kumanagia na rĩu nginyagia tarĩki 31 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ twerekeire wa 2022. Makaya maitũ nĩ maiguĩtwo nĩ mbunge na makaya maitũ nĩ maiguĩtwo nĩ ministry ciagĩrĩire okorwo nĩ ministry ya ngirigaca ũhoro ũcio inaguo tũrecaranĩra irio ũhoro ũcio na mũthamaki wa bũrũri nĩ ararũmĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Ũguo no njũria arĩmi makirĩrĩrie tũkĩone tũkinye kuma mweri wa Januari tondũ tũrahirwo rũtho rwa kũrehe mbembe ya yeru nĩ tũrahirwo rũtha wa soya. Angĩkorwo matiriri kuma na nja itikũhorwo itigũkĩhũra igoti-rĩ caingĩra gũkũ rĩ na ithuĩ tũkĩenderio raithi cingĩgũka ina raithi-rĩ ithuĩ ona niĩ ndigũkĩendia irio ciakwa raithi. Ũhoro ũyũ no ũrĩ wa gĩkeno waya kwaga kũhutia mũrĩmi orĩo kuona thĩ a irio cia mahiũ nĩ maragũrĩte indo na thogora wa igũrũ. Ndina indo cia millions and millions iria njitĩte gũkũ matirio. Koguo matirio icio ngĩkanina-rĩ ona mũrĩmi no egũteceka tondũ ndikuona ndirĩ na mwĩhoko-inĩ wakwa ona iritinge kwambire next year ona kono no gũkĩgũithio no igũikaranga ona factory rĩngĩ to gũkũ. Tũgũkĩrĩria kinya ta mweri wa Januari kuma mweri 15 kinya mweri wa 2 hau ũguo nĩ handũ ũhoro ũyũ ũkwambia gũkinyanĩra. Arĩithi a mahiũ na a ngũkũ nĩ marirũkĩirio mwĩhoko o ta arĩmi arĩa angĩ honge-inĩ cia indo ta kahũa na macani makiuga rũciũ rwao mararuona rũrĩ na riri makĩria kũrĩ ũrĩa kũhana ũmũthĩ. Nĩarekire wega nĩ kũnyihia cogora wa irio tondũ rĩu ona ndakorwo ndirĩ na mbeca ndĩmwĩre mũndũ wa nduka nengerana nĩ anjũĩ nĩ ngũhota gũthiĩ gũtungata tũcui tũu tũrĩ 20 kana 3. Thengio mũno His Excellency na ithe tũrĩ andũ akenu mũno tondũ nginya profit ĩrĩa tũrona thaa ici ũguo ti ta ĩrĩa tũronaga before. Na no imagine mũndũ na ngũkũ ta 10,000 ena drinkers ena feeders ena nyũmba cia gũkombora na cia ruti ya wĩra hĩndĩ ĩrahinga wĩra ũcio wothe nĩ hathara nene mũno ĩthiagwo nĩ mũrĩmi tondũ okorwo nĩ nyũmba icio cirarĩ cia ruti ya wĩra citikĩrĩ na mũndũ ũraikara okorwo nĩ feeders na kĩ agacuria kũu okorwo nĩ nyũmba icio cia ngũkũ na cia ng'ombe na cia ngũrwe cigaikara ci total waste ũguo na andũ a wĩra magakĩbutwo. Ũrĩmi ũrehagĩrĩra bũrũri gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri na ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa wonjoria o hamwe na kũhũnia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.